Tarĩki 11 mweri-inĩ wa 10 oro mwaka nĩguo mũthenya wa kĩmabũrũri wa kũrongoreria mwana wa kairĩtu. No ona thengia wa kwĩrutanĩria gwa thirikari na ikundi citarĩ cia thirikari kũhonokia mwana wa kairĩtu kuma mĩnyamario ĩtiganĩte, riboti cironania atĩ mwana wa kairĩtu no agũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ na ihoto ciake no ciragararwo. Riboti ya mwaka wa 2019 ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa UNICEF yonanĩtie atĩ thĩinĩ wa thĩ atumia 337 nĩ manyamaragio marĩ mĩaka-inĩ ya ũnyinyi wao, ũguo nĩ ta kuuga marĩ thĩ wa mĩaka 18. Wa kĩeha nĩ atĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana gĩa ciana cia airĩtu nĩ cinyamarĩtio kĩmwĩrĩ na njĩra citiganĩte, arĩ nĩ hamwe na kũnyitwo kĩa hinya, kuonio thenema cia ũrathoni na kũhutio ciĩga cia thiri. Na harĩ ciana ici cinyamarĩtio kĩmwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 62 cinyamarĩtio makĩria ma rita rĩmwe. Nĩguo kũnyihia ciĩko ici cia gũthatĩra mwana wa kairĩtu, mamwe ma marĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na gũteanĩria mĩtugo ĩmwe ya ũndũire na ndini ĩrĩa yagithagia kĩene ihoto cia airĩtu na atumia, kũhe ciana morutani ma gũtũma citaũkwo na ihoto ciao nĩguo cikamenya rĩrĩa ciragararwo, gũkinyanĩria mĩtungata ma ũrigiti na ũthatĩre wa meciria kũrĩ ciana iria cinyamarĩtio, gwĩkĩra hinya na kũrutithia wĩra mawatho ma kũmenyerera ciana, na oho kũgacĩrithia njĩra cia kwandĩkithia na kũrũmanĩrĩria na riboti ciĩgiĩ kũnyamarwo gwa ciana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njeri Wanjoroge.